Theophilus TV, Murata wa Ngai.
wagereire Ngai. Thank you, Jesus. Rushini roro ntugaga ni wagereire. We worship you, Jesus. Twagiuga ni wagereire kuheo goci wothe. We no wagereire kwambarario muno Ngai. Tũngikiuga atĩ twĩ mbere yaku Ngai, tiga tugire nĩ wega, nĩ tha ciaku, nĩ favor yaku ĩtũkinyĩtie haha tũrĩ, ti hinya witũ Ngai, ti hinya witũ kana ũhoti witũ, gũkoma na gũkĩra ĩyo ti kawaida, tũtingĩoya ta kawaida Ngai, no nĩwe ũtwarahũrĩte. Niĩ na mwĩroreri watũma twarahũke Ngai, watũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ, watũkinyithia mathaa maya, watũma tũcemanie Ngai platform-inĩ ĩno tũhete. Nĩtwauga nĩ wega, twauga nĩ wega Ngai, twauga nĩ wega Jehova. Twĩna timu ĩno ya DNA ndikũ cia gũthathaiya, twauga nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa hinya waku. To dedicate moko-inĩ maku Ngai, to dedicate instrument icio twĩna cio, twaciga moko-inĩ maku Ngai, twahoha thauti cia arĩa maraina Ngai, twahoya tũgĩgũthathaiya ũmũthĩ, reke tũtongorio nĩ Roho waku, reke tũtigatongorio nĩ meciria maitũ Ngai, reke tũtigatongorio nĩ maũndũ marĩa tũtitikĩte, reke tũtongorio nĩ Roho waku Mũtheru. Twahoya irathimo ciaku Ngai, mũthenya wa ũmũthĩ tũtiriuma haha kĩgongona-inĩ ũtatũrathimĩte, tũtiriuma haha kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai ũtatũnengereirie kĩrĩa Ngai watwĩrĩire. Twathengere haha Mwathani nĩgetha tũgũthaithe, twathengere haha Mwathani nĩgetha tũkumie rĩĩtwa rĩaku. Tutarĩ na biacara ingĩ Ngai, otiga gũkwambararia rĩĩtwa rĩaku. Twahoya Mwathani ũke ũtawale Ngai, twahoya Roho waku Mũtheru, twahoya uwepo waku at this place Jehova. Twahoya tũtongorie Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya twĩtĩkia. Amen, amen, amen. Mwĩroreri wa Theophilus TV, ndakũnyita ũgeni, ĩno nĩ DNA ndikũ cia gũthathaiya Ngai. We wĩ hau ũkorathimanĩrio hamwe na ithuĩ, ũkaũnyitane hamwe na ithuĩ, thathaiya Ngai hamwe na ithuĩ, wekwo gũkumwo na ũgoci no cigũcokerera Ngai, na Ngai no arĩkũnengereria thimo ciake. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Ngai nĩ egũkuonekanĩra, koguo nyitane hamwe na ithuĩ nginya tũrĩtiriha, na Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega. Amen. Sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu, wastahili Mungu wangu, wastahili. Kuabudu
gweta kĩhoti wa mothe tondũ nĩ ũhotaga Ngai. Twagũthathaia mũno Ngai. Tũtingĩthathaia Ngai ĩgĩtiga we. Tũtingĩthathaia Ngai ĩgĩtiga we Jehova. Twagũtĩĩa mũno. Twagũtĩĩa mũno Ngai. Twagũtĩĩa mũno Ngai. Nĩwagĩrĩire. Ũguo nĩguo twauga. Kuma ũrĩku-inĩ wa ngoro citũ Ngai nĩtwauga nĩwagĩrĩire. Kuma ũrĩku-inĩ wa ngoro citũ nĩtũĩ nĩwagĩrĩire. Ona andũ mangĩkwagĩra kĩene Ngai. Ona arĩa matakwendete mangĩkwagĩra kĩene. Arĩa matendete ũtungata ũyũ Ngai. Ona mangĩagĩra kanitha waku kĩene. Ona mangĩaga gũtĩa ndungata ciaku. Ngoro-inĩ citũ Ngai nĩtũĩ nĩtũkwendete. Nĩtũĩ nĩwagĩrĩire. Nĩwagĩrĩire mĩtũrĩre-inĩ itũ Ngai. Nĩwagĩrĩire bũrũri-inĩ ũyũ Ngai. We nĩtũĩ nĩwagĩrĩire Ngai. Harĩa ũtũrutĩte Ngai nĩ kũraya ma. Harĩa ũtũrutĩte Ngai nĩ kũraya Ngai. Harĩa ũtingĩhota kwerethera Ngai. Tondũ we Ngai nĩ ũtũnyitĩte guoko. Nĩũtuĩkĩte baba witũ Ngai. Gũtirĩ kĩndũ tũngĩoya gwaku twage Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Tũkĩenda kũigua kiugo gĩaku Ngai. Ngai tũhoya twarĩrie na njĩra ya magegania. Tũhoya twarĩrie na njĩra ya magegania Ngai. Reke kiugo gĩaku gĩtũrũnge Ngai. Reke kiugo gĩaku gĩtũhe ũtaaro Ngai. Tondũ ũtaarani waku nĩguo twenda Ngai. Ũtaaro waku nĩguo twenda Ngai. Ndungata yaku Ngai ĩkĩenda gũtwarĩria kiugo gĩaku. Twahoya mũtongorie. Twahoya Roho waku Mũtheru ũtongorie rũrĩmĩ rwake. Nake ndakarie ciugo iria itagĩrĩire. Arie ciugo iria ciumanĩte na kũrĩ we. Twahoya Roho Mũtheru amũtongorie. Mũhe hinya Ngai. Mũrathime Ngai. Ũkamwathanie twarĩrie. Ũkotwarĩrie Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twahoya na twĩtĩkie Ngai. Nĩ ũratwarĩria Ngai. Amen. Thank you, Jesus. Twagũtĩa Ngai. Thank you Mũrungu. Thank you nĩ gũtũhe kanya gaka. Thank you nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria na mwĩroreri. Thank you nĩ ihinda rĩngĩ watũhe nĩgetha warie na ithuĩ. Thank you nĩ ihinda rĩngĩ watũhe nĩgetha ũtũrute. Nĩ ndagũtĩa Jehova. Nĩ ndagũtĩa mwene riri. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Thank you Jesus. Nĩ ihinda rĩngĩ mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Theophilus TV na thĩinĩ wa programu ĩno ya ndĩ-inĩ ndiku cia gũthathaia Ngai. Tuoka nĩgetha tũthathaie Ngai hamwe nawe. Ĩtĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuĩ. Ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ kwa mahinda marĩa Ngai witũ atũthagathageire mũthenya wa ũmũthĩ. Tondũ nĩ kanya tũhete nĩgetha tũmũgoce, nĩgetha tũmwambararie, tũmwĩre nĩ thengiũ. Nĩ atũhete mĩhũmũ, nĩ atwarahũrire, nĩ atũmire tuone ũtheri wa ũmũthĩ. Ũyũ Ngai nĩ mũtugi na Ngai ũyũ nĩ mũnene. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ harĩa ũrĩ na nĩgetha Ngai witũ atũrathime. Niĩ njĩtagwo Pastor David Mwai na nĩ ndagũkaribisha sana tũgĩthiĩ kũigua wendi wa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgũthoma kiugo kĩrĩa gĩtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa Thesalonike wa kerĩ na tũthome chapter 2. Thesalonike nĩ wa kerĩ tũthome chapter 2 na tũthome oro hau
muhari ucio wa kenda na wa 10. Athesalonike wa keri, 2 Thessalonians chapter 2 verse 9 and verse 10. Na niguthoma: nake ucio muregi watho niagoka kuringana na uria shaitani agakorwo amuhotithitie guka, agiuke ari na uhoti wothe na ciama ona moriru ma kuhenania, ningi oke na wala wothe utari wa uthingu, niguo ahenie na maundu macio andu aria mari njira ya kura. Na gitumi ni tondu matigana gwitikira kwenda uhoro uria wama niguo mahonokio. Bwana asifiwe. Thikũ icio ciathira tukoretwo tukiaria uhoro wa ma, tondu hindi ria wakorwo thiini wa uhoro wa ma, watuika mundu wa ma, Ngai nake ni athiaga na mbere na kwigocithia thiini wa muturire waku. Na maandiko maratwira ati mahinda maria tuthiite gukorwo thiini wamo, kana ona turi thiini wamo, ni mahinda ma muhenania uria ugoka ekiritwo hinya ni mwathi wake mucukani, nigetha ahetithie aria matari nama. No maandiko makauga ati, ungithoma muhari wa 8, maandiko mauga atiriri ati acio metikitie uhoro wa mari, Jehova ni guka agoka nigetha marwirire, na hinya wa mihumu yake ni akaharagania wira ucio wothe wa muhenania. Koguo muthenya wa umuthi tugithi na mbere na guthathaia Ngai, we tuika mwitikiri, tuika mwitikiri, na turonire uhoro wa ma uramenyeka na undu wa kurumirira Jesu Kristo. Turathomete maandiko ma Johana 8 ati Jesu Kristo erire andu acio Ayahudi ati aria meguthie na mbere na kumurumirira, aria meguthie na mbere na kuhingia watho wake, ni kumenya mari menyaga ma, nayo ma ikamohora. Na turona ati Jesu Kristo arikia kumohora, mohokaga kuna. Na wacio metikirite kumenya ma, acio matiri hindi mari hofanirio ni muhenania, acio matiri hindi mari hotwo ni mbuto ya mucukani. Gitumi ni tondu Jehova Ngai ni ararahuka na hinya wake, nayo mihumu ya kanua gake, mihumu tu iharaganie muhenania, iharaganie wira wothe wa mucukani. Uguo tugithi na mbere na guthathaia Ngai, nigetha guthathaia Ngai gwaku gwitikirike, na nigetha Ngai wa muthathaia kaigua na agagukira na njira nene, itikira mbere nene gutuika mundu wa kuigua uhoro ucio wa ma, o uria urutanitwo ni Ngai we mwene kuhitukira roho wake mutheru, ona kugerera thiini wa ndungata ciake, tukihingia uge wa Jesu Kristo kuri acio etete ona aria endete. We uri umwe ona ni ndi umwe, thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Blessed be the name of Jehovah. Ngai wa matune ni twagutia ni tondu wa kiugo giaku kiria gigututongoria, tukirutaniria kuigua watho waku, tukirutaniria gukorwo turi andu mendete ma iyo twamikurana, nigetha tutuike agutoria muhenania, nigetha tuhotanirwo niwe na turuagirirwo niwe. Itikira Jehova kurathima muthikiriria na mwiroreri na kumwikira hinya mweru gwata muthenya wa umuthi. Jehova tugiguthathaia, thie na mbere na gutuharurukiria wega waku, thie na mbere na gutukinyiria utugi waku, thie na mbere na guthamaka. Turagwita murui mbara munene na muhotani, Jehova, tondu mihumu yaku eika ni iratukura kuma kuri muhenania, mihumu yaku eika ni iratuhotanira kumana na tumwa mucukani, mihumu yaku eika ni iratuthengeria
thingo ciothe na mitego yothe iria twambeirwo ni muhenania, iria twambeirwo ni ucio muhenania, iria yumite na erekereirio kuma kihumo giayo kwi mucukani. Ni thengio Ngai, ni ndaguthathaia ndagwita murui bara munene, ni ndaguthathaia ndakugocana ndagukumia ndagutugeria we wiki uihoirwo ni riri na tha. Tugithii na mbere na guthathaia na nyimbo Ngai wa matu-ini, itikira kurathima mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV ona murumiriri wa programu ino ministry no ya dine ndiku cia guthathaia Ngai ritwa-ini ria Jesu Kristo. We bless your name, we call you Ebenezer. We bless you, we call you Ebenezer. Oh, somebody pray, begin to worship God together with us. Ambia kuhoya Ngai na kumuinira hamwe na ithue, wirekererio cio wakumbire Ngai witu, o ucio hinya wake uihurite muingi ma ati mihomo yake eika no yeherie thingo, no eharaganie daimono, no eharaganie thu, maundu macio makugitete hinya acio na magukiriire na njira nene. Nyambo iria wambeirwo ciothe irabatara tu mihomo ya Ngai iharagane, ciagariri na ciage hinya ritwa-ini ria Jesu Kristo. Oh my God, we bless your name. Thank you Jesus, thank you Jesus. Umejawa na rehema Baba yangu, umejawa na rehema, umejawa na rehema Mfalme. Nguvu yako na uwezo wako zimenudumisha siku ya leo. Hinya wako Ngai, tiga newe ndigetindaga kamwe, tiga newe ndigetindaga kamwe. Oh, somebody call upon the name of Jehovah. Mwabarario kimwiraga tiga newe Ngai ndigetindaga kamwe, tiga newe Ngai ndigereho, tiga newe Ngai ndigehotana, tiga newe Ngai, tiga newe hinya waku, tiga ne mihomo yaku, tiga ne tha ciaku Ngai, tiga ne uhoti waku Ngai, ndigetindaga kamwe, ndigereku, ndigehonokete, ndigereguandarie, ndigerekanya na gukwambararia muthenya wa umuthi, tiga newe Ngai programu ino ndigereho, tiga newe Ngai kona gitigereho, tiga newe Ngai ndungata ciaku matigereho, tiga ne hinya waku na uhoti waku, rekio ndakurongoria, rekio ndaguthathaia, rekio ndagutugeria, kama sio wewe ni kwako Baba, sema ni kwako milele, kama sio asante. Somebody mwambie Yesu asante, mwambie asante. In the name of Jesus. Umejawa na rehema na neema tele, umejawa na rehema na neema tele.
rehema na rehema tele. Kama sio wewe ningeitwa nani mimi? Kama sio wewe ningeitwa nani mimi? Umejawa na rehema na rehema tele. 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 Kama sio wewe ningeitwa nani mimi? Kama sio wewe ningeitwa nani mimi? Umejawa na rehema na rehema tele. Umejawa na rehema na rehema tele. Kama sio wewe ningekuwa tele. Umejawa na rehema na rehema tele. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema Mwokozi. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na rehema tele. Umejawa na rehema na rehema tele. Bwana Twagotea Ngai, twakugosha Ngai, twakugosha Murugu. O abararia moko maku mugoshe Ngai. Muthenya uyu ni muthenya wa Friday. Ngai uyu wambanĩtie nawe kuma muthenya wa Monday. Atwaranĩte nawe nginya muthenya wa ũmũthĩ. Icio nĩ thikũ ithano, na no agũgũteithia muthenya wa rũciũ na wa Sunday, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Ngai uyu nĩ agũtũma ũrĩkĩrĩrie wiki. Ngai uyu nĩ agũtũma ũthiĩ wĩ mũhotani. Kĩmũgoce no mwambararie tondũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ mwĩhokeku kũrĩ ciugo ciake. Atĩ arĩa matwarana nake nĩ arĩtwaranaga nao. Nĩ mwĩhokeku Ngai wa matu-inĩ. Nĩ tũmũthathaiye nawe twĩ hamwe. Tumwĩre Jehova Ngai, rehema na neema yako yatosha. Rehema na neema yako yatutosha. Rehema na neema yako yatutosha. Jehova, kama sio nguvu yako, kama sio upendo wako, kama sio msamaha wako, kama sio kibali chako, sisi tungekuwa nini? Tũngĩrĩ tũhũ mũtheri, tũtingĩrĩ kĩndũ harĩ. Wega waku nĩguo tũkinyĩirie mĩhũmũ. Wega waku nĩguo tũkinyĩirie Jehova, ũgatwĩhokera wĩra ũyũ. Wega waku Jehova ũtũmĩte tũkorwo na hinya wa mwĩrĩ. Wega waku ũtũmĩte Jehova tuone mũthenya wa ũmũthĩ. Wega waku ũtũmĩte twĩrorere riũa na ũtheri ũyũ. Magegania maku ũgatũma tũma-enjoy Ngai, ũgatũma tũkenerere ũmbi waku. Nĩkĩo ndĩrauga nĩ wagĩrĩire Ngai, nĩkĩo ndĩrauga nĩ wagĩrĩire Mũrungu, nĩkĩo ndĩrauga nĩ wagĩrĩire Jehova. Oh my God, my Father, I bless your name. Thiĩ na mbere na gũthathaia hamwe na ithuĩ. Thiĩ na mbere na gũtumũra kanua gaku. Goca Ngai nĩ agũkinyĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Thikũ ithano ndakũrĩhĩtie rĩera rĩake, ndakũrĩhĩtie ũtheri ũrĩa agũkinyĩirie, ndakũrĩhĩtie onake, ndakwagĩire gĩa kũrĩa, ndakwagĩire thayũ, ndagĩte gũkũnyitĩrĩra, nĩ akũhete mĩhũmũ, akũhotithĩtie gũtũra oro mũthenya. Ngai ũyũ nĩ mũnene. Thathaia Ngai ũyũ, mwĩre Jehova wĩ mũnene. Tiga nĩ hinya waku na ũhoti waku, niĩ ndingĩtinda gatha kamwe.
tigane hinya waku na uhoti waku ndigikinyaniritie muthenya wa umuthi aingene mathiete no ni ukahe kanya gagukorwo ndi mwega ta umuthi. O thathaia Ngai witu, mwambie unaweza, unatosha baba yangu, mwambie unaweza, unatosha kibirio, mwambie unaweza, unatosha mkombozi. Endelea kuimba pamoja nasi, thiĩ na mbere na kũina hamwe na ithuĩ, thiĩ na mbere na gũthathaia Ngai hamwe na ithuĩ, mũthathaie na ũini, mũthathaie na ciugo cia kanua gaku, mwarĩrie Ngai, harĩria Ngai, harĩria Ngai ũmwĩre tu nĩ wega, harĩria Ngai ũmwĩre tu nĩ wagĩrĩire. Ũyũ Ngai nĩ mũtheru, ũyũ Ngai ĩ hinya. Oh my God, I bless your name.